Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Where
mushayo mushayo nijayaga maithori nyenjitaga uriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo.
nĩ twainire tũkĩhoya tumura kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunanga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Woi wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Ngai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte tarora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria citwĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria.
no ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani nigukena na nigukena muno. Nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu o ta kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Turuwirire rucini ruru ni tondu ni uri tha. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ino itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie utungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twiririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na ndukae Ngai kigongona kiama torio turaga muoyo ndukae kuriganirwo ni nie. Na riri muthamaki
ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria nigetha hote gũthomithia andũ aku na nigetha hote kuongerera andũ aku ũgĩ na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno ona ũrĩa ũtarataũkĩka ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe naniĩ ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi maririkane no matoranĩrie arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku ndetiganĩria harĩwe Mwathani ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga nĩ marĩtigaga kũhuna arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria itaiguaga Ngai cia mĩhianano Ngai iria ũthũire Ngai iria itaragia icio tũtikũinamĩrĩra tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we nĩwe Jehova Jire we nĩwe Jehova Nisi we nĩwe Jehova Lava we nĩwe Jehova Sidikenu we nĩwe Jehova El Shaddai we nĩwe Jehova Shama marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ we nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria we nĩwe tũgũtũũrĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri we mwene thayũ we mwene ũhotani nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ we ũiyũragwo nĩ tha no tugi gakinyĩrĩra andũ aku tũiguĩrĩre tha no tugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma we ũratoririe mĩhianano yothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno ũgatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia nĩ ndakũnenehia mũno Jesũ witũ nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya twagwĩta twĩtĩkage
nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya na we ni tuiguaga na ugatuthikiriria. Ni ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, ni ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwathanie hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩgũka
tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Na gwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire igana rĩmwe. No ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai egũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera.
Mwathani arogocwo muno. Tutigatue kiugo kia Ngai curtain. Tutigatue kiugo kia Ngai tamo ucio twikiraga matirica-ini na mirango-ini. Tutigakue kiugo kia Ngai uguo. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo kia Ngai we ni Ngai, kio ni Ngai, na ni kinene ta mwene kio. Na ihinda riri turahoya ihoya ria kuhithwo ni kuhanda turahanda mahoya-ini. Ni kuhanda turahanda mahoya-ini. Bwana asifiwe sana. He hindi gukinya uremwo ni kuhanda ihoya ona ririku muru na moro wa ithe witu. Ona kwi hindi ikinyaga. No riu hindi iri gukinya ni ya gukinyithio ni mumena Kristo. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Lekei tuingire mahoya-ini, no umenyerere uhonokio waku. Uhonokio waku umenyerere muno, no uhithe ari kindu kia goro uturo-ini waku. Umenyerere gukira uria umenyagirira title D na dhahabu na fedha, tondu ciothe no irithira. No giki kiugo no honokio wa Jesu Kristo nduguthira. Mwathani arogocwo muno. Kei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu, na gutire Ngai ungi tawe. Ni thengiu ni gutwihokera muthenya uyu, ndagika-ini ino na ithaa riri, gukorwo twi kigongona-ini giki kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, thiini wa Theophilus TV. Theophilus ari murata waku, na mundu mwidugu ni umumenyagirira. Nitwiririirie muno kumirania ngoro nawe, nigetha utumenyerere no tuhithe ni tondu ni uritha. Cikaro-ini iria turaikara na wagagu, turaikara na wasiwasi, gutiramenyeka uria kungirwo kana uria kungiumira kana uria kungiugwo. Na tondu ni ihinda ria mumena Kristo arute wira, na tondu ni ihinda ria ugwati na ihinda ria mutino, ihinda rierekeire riria riaririo ni Amosi na ni tario turi, ati andu magaturagio ni uthingu na utheru wao. Ni ndahoya kuhithwo niwe muno, na ndahoya uhithe kigongona giki muno, na ndahoya witikire kuhitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria maritu. Nuhu aingirire thabina na nyumba yake, Loti akurire na family yake. Ino niyo nyumba ya baba, ino niyo nyumba ya maitu. Aya niyo ariu a maitu, na niyo ari a maitu. Tondu woigire ari a nyukwa na ari a thogu, ariu a thoguo, ni aria maiguaga kiugo kia Ngai na magakigwatiria. Na woigire uguo wi thiini wa hekalu, uguo wari mathabahu-ini na wari kigongona-ini. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, nie ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Na ni ndahoya witikire kuhithanie ta ndungata na ngombo ya wira waku, na uhithe hamwe na nyumba yakwa, na uhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wira waku, o haria mundu ari umuhithe no muiguirire tha. Aria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, mahithe muno handu matangikinyirika ni Saitani. Aria mari bururi-ini wa Kenya, matura matiganite, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe muno haria matangikinyirika ni daimono.
nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kwa kwa Jehova Jire, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ. No ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa meciria maitũ magaga, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu, ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ. Tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha,
na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩĩtwa rĩrĩ. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki, ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida, tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya. Kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ, nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra, wĩtĩkĩre gũtũhe twakũhoya, wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na igongona cia masturbation, tũgetigithũkania na igongona cia tumia gwa tumia, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesu, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ,
we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria, arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, Jesu mũthamaki wa thamaki, ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha, Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe, arwetĩkĩra gũikarania nawe, na wega wa Ngai witũ ũrotwĩka wa gũkũigana. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 harĩa kamũra-inĩ ga 25. Jeremia 7 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 25, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre direct thĩinĩ wa Jeremia 7:25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25, na nĩ tũhathomete, tũracoka thutha hanini. Kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ, matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ, no nĩ kũrema maremire, makĩumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao. Atĩ nĩ kũrema maremire na makĩumia ciongo, na waganu ũkĩingĩha gũkĩra wa maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nĩ waganu mũingĩ gũkĩra ũrĩa maithe maitũ maganĩte. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. No na kũhana ũguo-rĩ, Ngai witũ ndagaga gũtũrekeria kiugo gĩake, ndagaga gũtũrekeria mũnabii, ndagaga gũtũrekeria mũtũmwo wake. Ngai ndagaga gũtũtũmanĩra rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Tarĩ gũkĩra, arokĩte gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo atũmane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ-rĩ tũtiraigua, ithuĩ-rĩ tũtirathikĩrĩria, ithuĩ-rĩ tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa
uhoro wa mahinda maria turi ndiwe andu marenda mahunjirie atia uhoro wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma mundu etaũkwo na emenye no tige gukua thino to gutura, utige gukua thino tari o mwisho. Mwathani arogocwo. Ikara ukiririkanagia meciria maku atiriri, meciria makwa ni ndiriuma thino, no ndoima thino ri uturo ucio ungi utari atia, muikarire ucio ungi ugakorwo uhana atia. Woima thino tuimiranitie ngoro na Ngai ri, no tendete Ngai ri, ni mwaki-ini wa tene na tene. No woima thino wuiguithanitie na Ngai witu, ni ugaturania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Urenda kuigua unabii uriku? Urenda kuigua ndumiriri iriku? Ndumiriri iria twendaga kuigua ni iria iratubeba. Mwathani arogocwo. Tariu ingienda mugongerere sadaka, ni nguka na mihari miega muno nigetha ndeithike na nyone gia kuria kana gia gukinyua. No riri ngoro ino ngwataniro yayo na Ngai itari atia. Riri ni ihinda ria gucaira ngoro na mioyo ariu na rithe witu. Riri to ihinda tu ria gucaira nginya kiria ki mihuko yanyu. Riri ni ihinda ria gucaira muoyo uyu, ni ihinda ria gucaira ngoro ino, ni ihinda ria gucaira meciria maya magatiga kurara magitengera utuku na muthenya. Riri ni ihinda ria gucaira ngoro ici citige guikara igitaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie tumenye ndumiriri iria turamukira ihinda riria turi ni ndumiriri cia gutuma tukuhiririe Ngai muno na tumwende muno. Ni ndumiriri cia gutuma hinya no nene wa Ngai wonekana iguru ritu, na gutaukwo ni mithiire na migendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ono ngihewe thina yothe twike yaku ri na urwo ni muoyo wa tene na tene ri niki weka riu ni uhoro tari ate ucio. Ngai ni atuhotithie na Ngai atuteithie ariu na rithe witu guikara kiugo-ini giake, guikara uthingu-ini na utheru-ini na guikara mugambo-ini wa Ngai, na twambiririe kuruta miri no kumitigithukania na maundu maria yendete, tondu na turi ahonoku miri no kuri maundu maria yendete. Andu aingi ti akure miri tondu tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andu aingi ti akure miri, andu aingi ti akure mikire ya maundu, andu aingi uhonokio ni wa haha kanua. Na riria twi woro-ini no twathie thutha wa hama tuikaraga ta ithui. Ni tubatie ni kunyita mwiri uyu witu tuige haha. Nie ndi githire nyite mwiri wakwa ndewire githire umenye ni gukuagwo na ihinda ri no rikinye ndagika o yothe ria guka kwa Mwathani. Mwiri wihariirie atia? Mwiri kwambiria gukwira ndirite ndinyuite, arafu hena mundu ngwendaga guthie kuona na haha kibira. Icio ni story cia mwiri. Mwiri tiga mihango utungate Ngai. Fellowship ni ya muthenya wa Friday na ona ngacererwo ohani tondu ngamba guthie gitati. Ucio ni mwiri. Mwathani arogocwo.
mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ itekũrĩa nĩ ndwaru, itekũrĩa gwitũ rĩtugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũkĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku, rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũra. Kĩanjika rĩo ndĩrona ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete. Nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũrenda tũigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera gũtũtũmĩra rũcinĩ atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtaga matũ. No nĩ kũrema maremire makĩũmia ciongo, kũũmia kĩongo biũ, na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi, na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai. Ruta mwĩrĩ waku kwenda Ngai na gũthũra maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ũhonokio-inĩ ta mwĩrĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda, na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca ĩtagwo Black Monday tondũ indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩu Monday nĩ mũthenya ĩtagwo Black Monday nĩ andũ a wabici. Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Monday ndũhotaga gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩ Gĩtaũ. Nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Stephen kwĩna fellowship. Na tũrenda tũkinye thaa 4 karĩkĩ tũrathiĩ gwĩka. Mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngathiĩ no kwa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ĩno twĩnayo
titeria yatũraga na Elijah Ngurunga ino yendaga kuhoera ndufe-inĩ ino yendaga kuhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya Mwathani arogocwo ino titeria yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ ino mĩrĩ ũmũthĩ Ngai arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana ino titeria yakoragwo na Elijah karũĩ-inĩ harĩa gake Ruthi ino ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia no ino ũyũ mwĩrĩ ũrenda gũthiĩ swimming noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ arotũkũra mĩrĩ ĩno mwende na twambĩrĩrie gũtrain mĩrĩ ĩno mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka mwĩrĩ atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini no menyerete ndube cia white nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ Bwana asifiwe sana na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ hakiri ĩkĩranjĩra thiĩ ũthome Kawangware ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ kaitaremenya kaitaretaũkwo Mwathani arogocwo ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku ndĩrerwo koma ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũgũra thĩ na mandĩrokĩraga thaa 4 ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga Mwathani arogocwo na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau Mwathani arogocwo ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo no reke ngĩkwĩre tũkĩrĩkia
thimu iria ndĩrahũrĩirwo ũhoro waku nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka nĩa Mwathani arogocwo tũgũkĩte ũgũcera ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga tũkwenda gũgũtũhoere no wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya ariũ na arĩa ithe witũ Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba to tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake Mwathani arogocwo tũkwendaga tũririkane na mahoya sawa mũkwenda hoere kĩ Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga no mahonokie Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua Mwathani arogocwo nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure ngari ngĩneana ĩthambio na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma na ngĩkoma piũ ngari ĩkĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30 ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro ũyũ woima kũ kaĩ toro ũyũ uma kũ githĩ ti hĩndĩ ndokĩra yes ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria ngĩkoma mũno ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop ngari nĩ ona ndĩtũra kĩmenya ndikũmũkĩria kĩakome na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo Bwana asifiwe sana harĩa ndagurumũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ ngĩririkana ndĩ chaos ngĩra Ngai kenga nje thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga ngĩcoka mũciĩ na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩ wagirwo nĩ hinya na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ Bwana asifiwe sana kũrĩa ndathiaga rĩ mbara ĩrĩa yumĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ Ngai nĩ akũgitagĩra Bwana asifiwe sana Ngai nĩ akũrũagĩrĩra na nĩ ũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai tete tũtikũranaga Ngai arotũteithia mũno rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii Mwathani arogocwo atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii
tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya Roho wake Mũtheru, no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ, njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tau tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo. Toko kũrĩa ũrĩ ũtinde ũmũthĩ toko ti kuo uma ũtinde kana ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩatũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27, we nawe rĩ nĩũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigana kũigua. Ona ningĩ nĩũkameta no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko, kwĩrĩ ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩria ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka. Aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ nametwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Ati ni ukamariria umahe uhoro ucio wothe, no matigakuigua. Ni ona gukwira wiki undu ugathika ni Ngai. No ni kuga wi muthure na wi mwamure. No ni kuga wi mwite na ni witikirikite kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ikona ugeka. Haya. Ucio ti undu wa kawaida ariu na arithe witu. Ni uhoro heanirwo giti-ini gia uthamaki. Niigana ungita na matigwitikia muthenya wa umuthi. Niigana ungiariria na matiguthikiriria muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Umuthi uno metaga makwa ndiraigua ne matu na mundu agathi kuria arathi. Unake ni atugire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Unake ni atunegeneire. No kirabu gitiragwo ni kiranegenera andu. Gitiragwo ni kiranegenera andu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aramũrathima mũno. Ngai nĩ agitire andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondu kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondu ndahina itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondu nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ugakururire no ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe ni ugagicoka umere atiri ruru nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rugetikira gutarwo uhoro wa ma ni uthirite. Haha uthikiririe muno, ni umorire okura ukoima kanwa-inĩ kao biũ. Nĩ kũragia ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ati we nawe ni ugagicoka umere atiri ruru nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ati ni ugacoka umere atiri ruru nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria bi, ona kana rugetikira gutarwo. Tathikĩrĩria uigue uhoro wa ma ni uthirite
nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa maume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtetĩkĩraga gũtarwo. To rũrĩrĩ rũtendete gũtarwo nĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Haha nĩho thĩna ũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire okũra. Hau nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nginya ona arĩithi ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya ngoro-inĩ cia arĩithi. Nĩ ũmorĩire matirataũkwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gũtirĩ andũ morĩirwo nĩ ũhoro wa matathĩnjĩri Ngai na arĩithi na ahunjia. Tondũ nĩo magũkorwo marĩ a mbere gwĩkĩrwo tiki nĩ mũmena Kristo. Atĩa nĩ a mwena wakwa na moigaga nĩ a mwena ũrĩa. Tondũ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire, nĩ ũmahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra. Ũkora biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa ma nĩ ũtũrĩte, nĩ ũtũthirĩte, nĩ ũtũrĩire ũkũra, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. No koima kanua-inĩ gaitũ biũ. Tondũ korwo nĩ tũretaũkwo, korwo twĩna ũhoro wa ma, na korwo ũhoro wa ma ndũthirĩte thĩiniĩ witũ, nĩ tũngĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na kĩhunjio kĩngĩrĩ kĩmwe. Tiga rĩu ũguo kanitha wendaga ũtuĩke ũmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩngĩrĩ kĩmwe, tondũ roho wa Ngai nĩ ũmwe. Githĩ ti arutwo mathira magĩkora andũ makĩhunjia thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesu akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire, ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha, no tũririkane. Ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩiniĩ witũ. Na Ngai ũndeithie, ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩiniĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Rĩu ta njĩra mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa-rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo. Na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ.
uhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mothire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Wũi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩire ũgũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtaarĩka. Na niĩ ndĩragũtaara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana?
kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndutige tiga gũtunyana niĩ no gũtarire ngwĩre tiga gũtunyana no ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo ndutige ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ ndutige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nĩ ũmorĩire ũkũra na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno korwo no tũtaũkwo ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ati ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte ĩta njĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanĩrie rĩ ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original no ũcio ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire ndũraigua thithi. Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondũ ona ũrathiĩ kũngũra kĩratũ kĩa 7,800 kĩa red na black kaĩ nĩ kũhenania ũhenanirie kata kĩonaga andũ makĩgitũka magũrũ nĩ kũgũra iratũ cia kũiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10 ngamoyaga ngamaikia karimũ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ orĩ ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya niĩ ngĩmũnengera mbeca icio ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10
Kengwira muhunjia wira wambiriria guthirira hau. Ni urenda kuhonoka Ngai acokie wira uria urari haha. Bwana asifiwe sana. Inui ni kuri andu mahonokaga nigetha magie indo. Nui Paulo hari undu aririe no undu ucio ni wikiraga ngoro yakwa kieha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta, ũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa-rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai-rĩ, tũmũtuĩte magambut rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kumenyera Ngai. Tiga kumenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagira. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene umite. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene. Amĩte aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete. Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ, Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nigetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania, Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha.
nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani, nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji, tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya, mone kaba tanji kaba namba ĩyo, ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini, na angĩ nĩ andũ tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre, Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania, Jehova tũiguĩrĩre tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tanji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cio nene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Thika nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ.
nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũũmĩtie. Nĩ tũũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma ta Jesũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩre na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciiga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthuura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania. Atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta Jesũ, cio nene, cia ngumo, cia igweta. Tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ. Twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyitana megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mũthire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai. Na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani. Ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.